Hello guys, how are you doing? Muriokuo wega, nie ndiriokuo wega. Karibuni sana. Twamunyita ugeni haha, ndugamirirwo ni kambuni ya Tayari Lands and Housing na twi mugunda ngwiciria ni muratuona na ni ndikimwiraga mwakiona twi handu ta haha turugamite na director na Kamori mukamenyaga ni maundu mega twamurehera twamuthi handu haria turi ni handu hega muno tuhakuhe na tauni tutindaga tukigweta guku kabati na ngagikena muno ni undu wa director gukorwo atuoneire kindu haha. So karibuni sana, njoke ndimucokerie ngatho inyuo the subscribers ni gwitikira tukinye 200. Thank you so much, ngai amurathime muno na muthie na mbere go subscribe na riu subscribers 200 riu director ngwiciria ni wona gibarwa ni kiathito hatondu andu 200 no nginya tomace ugo no nginya haha ukimenye pace iri gututwara nayo. So karibu sana, mureke tugeithio ni Kamori, coke tugeithio ni director, tuthie tioguo. Asante. Yes. Muroreri wa Saimo KTV ni Kamori wa Tayari muthe ndina gikeno Saimo. Nyabe ndimageithita na mera niki kiagendia ni mbere me karibu muno guku gwa Tayari na o uria twambirie kuruta wira mwega Saimo tutire twagonderera. Nyenda kumahutiria horo wa taito ndimere taito no turaruta o to uria tweranĩire. Gwiciria tha ici andu aria twina thire ni a musingi na ne jo icio director ni aratengerania muno nacio na tutanathie muno ni ikuma koguo ndikimere umuthi twi kundu gwetagwo Kabati. Icio ni project iria twetaga Kabati View. Kuga we mugunda ni urona town ire ya Kabati niguo haha Saimo twanendia muno ni jo andu mona mbica ni mekuona niguo kikimageithie ndimere maikare hau mona video marika uria twekaga niguo riu nake director agitutaririe na agitwire wega wa guku. Very true. Yes. Ndunamera haha ni haria hatarugamaga haria tutangathaga utuku bairo cine cigakorwo cithirite. So wakiona video ino niguo tugaga ona ihenya to uria kungihotekeka ukehika na ihenya. Director karibu sana. Asanti sana Saimo, niguo no gugicokeria ngai ngatho undu wa gutukinyaniria ihinda riri niguo makiria kugeithia andu aya itu tukoretwo tutwaranite o wega riu Saimo niguo na gwa kahinda kanene muno na tukarutithania na ngiona maundu mangi matari wira-ini wa migunda. Kwina angi maigaga ihi turenda muturorere twakrenda gwaka handu hana he kundu kungiona ndiragura kundu tutendagia turorere boundaries. Very true. Koguo ni tutwaranite nao na tugakia na a very good bond. Niguo koguo ni tucokeirie ngai ngatho undu wa gutukinyaniria ihinda riri niguo na ni athiete tutwarithitie tariu Saimo ni mugunda tutarari na tariu gaka ni karia tuhithagira ni twaruta iria cie thifu no tugakira ngai ni wega niguo ni tondu ni athiete atutwarite na no tuguthie tukigithanagia hamwe. Very true. Yes. Gako ni bia ni ngiakoya gothe ngwire tuini Saimo ngwire kangunjirio ni kindu kiega muno riu Saimo ri guku ri no kanani niguo kanani mundu ni akorigwo uga ni kanani tuga ni bururi wa iria na uke niguo na Saimo ni tukoretwo guku. Very true. Riu miaka irorete na tukendia kundu kuriku guku tariu mugunda uria wi haria twawendetie like 2 or 3 years ago na no tuthiite na andu ona rimwe ni makoragwo ona tari amwe tariu ni mekwirorera na matwira ni turenda kindu hau hakuhi niguo koguo riu ni hindi tumareheire kindu kiriku kindu kiu no ni undu wa mundu uria toi kuria turaririria tukwiraga hindi ciothe ati tumaga haria mwena wa Thika niguo kana Nairobi tukagera bara itagwo Garissa Road niguo Garissa Road niyo itwikanyitanagia matura ma Matu Mwingi guthie nginya Garissa niguo no twakinya haria Maturi tugokaga hanini niguo tukindu ta 10 minutes kana 5 minutes tukaingira guoko gwaku kwa right handu twitaga the Greater Northern Corridor. Yes. Na niyo ngwiraga project hiyo ni imwe area yetagwo ya Vision 2030. Very true. Ya kunyitithania the main
tracks cia bara ikanyitithania iria twitaga A2 ya guthina Isiolo na Nanyuki ikanyitithania Garissa Road iyo tumitaga A7 na ikanyitithania na area ya Mombasa Road niguo unjira riu thiete Kibwezi uguo igathie kanyita riu Mombasa Road ugaikuruka Mombasa niguo na no wambate nayo riu ningi uimire Mari uikuruke uthie nginya Tanzania uthie nginya gwetagwo ata Loitogito ni Loitogito nona ni kwega muno uingire nginya Tanzania niguo koguo bara ino ni ngwiraga is a major corridor yes no ngienda kumenya bara ni major corridor tarora traffic iria ikuo na especially transit traffic marori maria maragera hau taru magerori maingi mathika maticoka na kuria magera geriko na handu ha kanyonyonga ni he handu ndoni riu niho mareka ni urerekerirwo niki katari tondu wa rori iria cie mwena uyu niguo iria irarehe maundu na guku na ni uyu gukirio na ingi cia mithanga ikuwa mithanga guku niguo koguo uguo kwira waingira riu Greater Northern Corridor wihe ndagika ciaku 10 na ithano ugukorwo tauni iria kuona nene itagwo Kabati niguo ni kurite hindi yo gigutiari uguo wi Kabati ri Saimo amba uingira hau supermarket hena nene muno aya tumai kana gathota niguo riu kuma hau tondu ni ta wakinya tondu kuma hau ona ngiuga guthie maguru o kahoro kirora matura ndagika ciaku 10 wi mugunda-ini niguo ungioya uguo oe nduthi ndagika ciaku 2 wi mugunda-ini very true koguo mugunda uyu ni mugunda wi very strategic na ni ngwiraga tondu tauni iria ni irakura Saimo na tauni iria tugiuka yari ya Ndoro tauni iria ona ni iria ndagiuka ri gutakiri petrol station imwe na riu kwina cigana riu kwina more than 4 petrol stations kuivengi ciukite Masako niguo thoko ni makiirwo hau aya ni kuku gutakiri tugiuka gwakiri nyumba ria yari nene muno yakiri na ngorofa 2 thaici ona iria ciina ngorofa 4-5 na ndiwe ni cigana ni nyingi muno koguo ni tauni irakura in fact ngwiraga Saimo thaici hau ungithie mukia ya tauni-ini iria ciina kuria thutha tithe wa 2.5 iria cia thutha icia cie mbere ici cie mbere no ngakuma 3.5 3.5 unjira mwendagirio nga 400 kifurati kimwe wonaga hau twenda irio hau 100 mau mana tukimera he ithuĩ turenda migunda na mukirakara muno kwenderio bro na nikio twiraga andu ona tugikwira ati thaa ici igana ria 200 ndiga ati kurora we ukawigire ako wina cio ona ko nduri igirira kiria wina kio ici ingi uthio hoete Ngai akuhotithie tondu ndakwira Saimo ithuĩ tugiuka twendagirio broti 100 mau umuthi uyu akitwo flat ya ngorofa 5 koguo riu agikinya hau Saimo riu ugugiuka niguo uingire haha mugunda-ini is only 1 kilometer kuma haria tamak na kuma center-ini ugikinye thiini wa mugunda niguo akinya mugunda Saimo ri kou mai ni kuri thitima tio no thitima haha mĩciĩ nĩ wona ũrĩa gwakĩtwo Saimo ĩno yothe na teno Saimo ngwĩre ĩno yakwo ithuĩ tũgĩũka haha mũciĩ ũrĩa wakĩtwo no ũrĩa tu ĩno ĩngĩ yothe ũrona nĩ hĩndĩ yakwo no ndwarĩ ho mwena ũyũ nĩ warĩ ho ũrĩa ũmwe no ũyũ imwe nĩ gwakwa yakĩtwo ĩno no gwakwa yakĩtwo koguo nĩ ũrona gĩkĩro kĩrĩa kũndũ gũkũ kũrakorana nakĩo na gũkũ ndakwĩra ti rĩa mbere andũ a mbere no makwĩre twamendeirie broti iria tũgĩcoka tũgĩikũrũka face ĩngĩ hau kĩanda na rĩu tũtikĩrĩ no ũyũ nĩ ũrĩa mwĩnyitagĩra ũguo mũkaiga atĩrĩrĩ ona ithuĩ rĩ tikwenda ciana citũ igagĩtũragia no tũkuonaga kũrĩa mitandao-inĩ akũ twaigua broti rĩu nĩ mirioni 10 ciaku ciaha rĩu koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũndũ kwega na nĩ tũra welcome andũ aitũ nĩgetha moke maigithie na Saimo nĩ tũkenete tondu hindi ciothe twetana tariu tutirani na mugunda tuikarite almost 2 or 3 weeks tutari riu turakiona kiria githe buri
mundu ndakiruta kiria yigeire. Very true. Riu turakiona twambe tunengere andu aya itu tondu ni otoria wanjira twi ngiri magana maigana meri na riu ngwiciria ni tukinyitie cia ngiri igiri kwendia wakiona percentage twi ngiri igiri ithatu percentage turi okuraihu muno koguo tugahoya Ngai athia tuteithitie nigetha tuthi tutwaranite na tuthi tugikuragia area no na tugithi tugikuraga twi hamwe na otoria tukwiraga ithui ni twendaga ati twacamania na hau ati ugakorwo guira testimony ati uria wanjikire niguo ithui ni tukenaga ni undu wa undu riku tomuthi kamorie kuheaga rugano rwa mundu endeirie kumugerera okire agicetu guku na akiiga wira akera kamori uria wanjikire we no Ngai kiu nikio gikeno gitu. Very true. O tukiona kiria turona kinini ri tugacoka tugakenera Ngai ni undu wa testimonies ta icio. Very true. Yes. Thank you muno. Ona ni huragirwo thimo muno ni andu moka na kuringana na uria makenaga tondu gwiciria andu tere ni mari na riri ni mathukitio hakiri horo wigie na guku miena ino no ru mundu okaga akona kumbe ni kundu guikaragwo kumbe taru haha ona mundu angiuka nake mucie wake ri hakuhi na tauni ri mathukuru guku ndonire nginya ciana itwaragwo na mbari mathukuru mega muno kundu guku kwina mafegi kwina indo ciothe ya ungienda na no akigwa ni hakuhi na tauni ya Kabati na tuga ni kuri mundu aigua Kabati agecire ni Kabati ire ya Murang'a ni guku mwena uyu wa Matu Kabati ino ngwiciria ni face K ino tondu twanendia broti ha twanendia muno ha no kamori ni agutwira maundu macio no ubangira ma thank you muno director Kamori yes riu ni ugutuhe mathogora na no twire mundu ngikienda guka site ofici maundu mau mwiroreri wakwa nani ni ndacokereria Saimo nyambe ngurikiri karugano kau ka muthuri ucio retwo John ona ni tukumugerera by the way ena nduka nene muno haha aragurire kia Kathiani ha Kathiani riu arokire kunjuria ati kana ucio mariganetie ri no amwenderie ni kaundu ndenda atwire mwiroreri witu Saimo K ni nyonete gwi customers kimwenderie kieri eno hoti wa kugura 2 kana 3 niguo no akagia kaguoya akona reke nyambe ngureke kimwe ndimwire we wi hau na wina hoti wa kugura more than one plot itikagira riria wina hoti ukanyitithania ciaku tondu andu aya moka site ri macoka guka kunjuria kana neighbor no nwanyita koguo ndima encourage ona wi haraihu uguo wonaga mbica ici tugitangatha ona woka site no guo gakora Saimo guku turagigwita Kabati View Phase 3 tugatinia 50 by 100 plots niguo twendagia mugunda na taito uria kugura cash ni 100 ria 50 peke yake. Wow, mugunda wi hakuhi na town ya Kabati 150 peke yake na ke uria kugura na installment niwe tugaga wambe ubuku na kuma 50 ici ngio mweri ukarihaga kindu kuringana na uhoti waku mieri 6 igithira ukarikia kuriha tukumwenderia 100 rimwe ria 70. Wow, that's good. Na ni plot na taito gutire bia ingi ugacoka kwirwo wongerere niguo koguo ndimere mundu wi area ni mwire turio haria Thika niguo haria muno ngwiraga hoikaine area yo ikaine Gatitu Thika Gatitu niguo turiganetie na hoteli etagwo Crevas Hotel building etagwo Emco Plaza building third floor room 302 niguo ni egutukora nake mundu ungienda gutukinyira na thimu namba itu no ire huthu 0715 999909 Saimo ndimere wona video no mugunda undu ngiikara niguo haha ni twendetie muno na ni njui ona kwi andu marahitukirwo ni mugunda twirega kwendia haha koguo tuhurire thimu tukuhe mafu tuguteithia uria guthura kia giaku tugutumire njira iria kuriha nayo urihe tukuhe agreement uheo receipt
Mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira Saimo. Niguo. Tugakuhe taitũ ĩrĩtũ-inĩ rĩaku. Niguo. Yes. Asante sana. Thengiũ mũno. Na nĩ mwakĩheo namba ya thimũ. Mũndũ ũngĩenda gũka site, mũndũ ũngĩenda gũka ofici, mũndũ ũngĩenda kũmbuka kũnene, namba ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra mwaranĩrie na Mr. Kamori. Na handũ haha niĩ ndĩta Saimo K. Handũ haha nĩ ndakuashua atĩ nĩ handũ hega mũno. Ũngĩũka no seto na maisha maku mathiĩ na mbere. Director, ndũgĩtwĩre ciugo cia mũico tũrĩkie. Saimo, no tugire tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtwarithĩtie na nĩ ũndũ wa andũ aya aitũ. Nĩguo. Kwĩrĩ ũndũ ũmwe Saimo, andũ aingĩ aya aitũ customers citũ, nĩguo, ona Ngai nĩ akoretwo amagitĩire kuma na maũru maingĩ. Nĩguo. No konaga ona andũ aingĩ nĩ anini mũno makoragwo maremereirwo na nĩ kũrĩha anini mũno, no ona wega wao na acia nini o igua agĩkwĩra niĩ rĩ nĩ kaũndũ gaka na gaka na gaka, andũ ndehokete nĩ hekire atĩ haremereire no ngũrĩkĩrĩria. Koguo tũgacokeria mũno ngatho, tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtũkinyanĩria ona gũthiĩ atũtwarithĩtie tũrĩ hamwe Saimo. Nĩguo. Akuga asanti sana. Nĩguo. Asanti sana. Ona ni ngenete mũno nĩ kũrutithania wĩra nĩ inyuĩ kahinda kau gothe. Itarĩ ndaumwo na njĩra. Kerwo rĩu we Saimo we nĩwe watũreheire andũ aya. Na ithuĩ nĩ ũkũmenya nĩ ithuĩ. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũrĩ ehokeku kũrĩ eroreri aitũ, kũrĩ customers na kũrĩ mafansi maya makwa, na kambuni ĩno ĩrotũra. So God bless you so much ona inyuĩ eroreri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩhoka tayari, gwĩtĩkĩra kũnjĩhoka, na nĩ tũmwendete mũno na mũthi na mbere gũ subscribe. Asanteni sana.